Alright, na muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumatatu ni Monday tariki ni 30 naguo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2025. Tukorwo tukimenya nĩ marĩkũ makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia muthenya wa umuthi, na ngathĩti iria nacio muthenya wa umuthi nĩ ngathĩti igĩrĩ, na ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya Standard kĩongo kĩnene ĩhũrĩtwo ĩkandĩkwo "No thank you". Ĩĩ nĩ ũhoro wandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa atongoria magĩtiganĩte a ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi makorwo magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩregana na mĩario ya minister wa ũgitĩri, mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen. Nĩ arakoretwo akĩaria na akĩendekithia atĩ borithi makorwo makĩhũra rithathi na kũraga mwĩkwaĩrwo o wothe ũngĩoneka akĩingĩra kana akĩenda kũhithũkĩra ceceni o yothe ya borithi. Na Murkomen akoretwo akĩrekereria kana akorirwo akĩrekereria mĩario ĩno kiumia kĩhĩtũku thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z, na akiuga atĩ mũndũ o wothe ũngĩoneka akĩingĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi kana thĩinĩ wa ceceni o yothe, hihi akĩoneka ta arenda gũkorwo akĩhithũkĩra borithi, akorwo akĩhũrwo rithathi na akorwo akĩũragwo. Na gũragĩtuĩka atĩ maũndũ maya mothe mokĩte magakĩoneka atĩ mĩario ĩno ya minister nĩ ĩkoretwo ĩgĩakia mĩaki kana ĩkorwo ĩgĩakia mwaki gatagatĩ ka Akenya kana mũingĩ na borithi. O rĩrĩ nao borithi amwe makoretwo makĩgeria gũkorwo makĩregana na mĩario ĩno, makauga atĩ nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro ona hanini. No ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ nake mũndũ gwĩtwo Boniface Kariuki ũyũ ririkana akorirwo akĩhũrwo rithathi nĩ obithaa wa borithi thikũ cigana na hĩtũku, na ĩkorwo agĩtwarwo kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta, na kũragĩtuĩka atĩ ndagĩka-inĩ ĩno meciria ma mũndũ gwĩtwo Boniface Kariuki wa Mwangi nĩ makuĩte, matiraruta wĩra. Nĩ ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo yothe. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩkandĩka rũgano rwĩgiĩ ũrĩa mũbango mwerũ ũrekereirio nĩ rũhonge rwa gĩthomo rwĩgiĩ mathukuru marĩa arutwo aitũ a grade 9 magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa grade 10. Gwĩtuĩka atĩ mũbango ũrĩa ũrakoretwo na hau mbere wa mathukuru maitũ marĩa tũretaga mathukuru ma national secondary schools, extra county, county na sub county nĩ macenjetio. Rĩu magakorwo magĩtwo werũ kana magakorwo magĩbangwo ũndũ ũngĩ mwerũ thutha wa mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBE, competence based education. Na mũbango ũyũ mwerũ, mathukuru maya mothe magũkorwo makĩigwo thĩinĩ wa ikundi cia kinya ikundi inya. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Twambie na ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. O tũnakonda kũhutia atĩ maobitha a ngathĩ cia igũrũ itiganĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩregana na mĩario ya minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, ĩrĩa akorirwo akĩendekithia atĩ borithi makorwo makĩhũra rithathi na makorwo makĩũraga mwĩkũĩrwo o wothe ũrekũĩrwo atĩ arenda gũkorwo akĩhithũkĩra ceceni o yothe ya borithi. Na mũingĩ onaguo nĩ ũkoretwo ũgĩikia mũhwa, magakorwo makiuga atĩ mĩario ĩno ti mĩega. Nĩ makoretwo makĩmĩmenereria, makauga atĩ ĩno nĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩrehe ũhoro wĩgiĩ kũgayũkana kana ĩkorwo ĩkĩaramia ũthũ gatagatĩ ka borithi na mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na rĩarĩkithia rĩrĩa Murkomen, kũringana na maobitha acio a ngathĩ cia igũrũ, marauga atĩ nĩ gacĩra kahũthũ mũno ga gũikia maobitha aya thĩinĩ wa mwaki mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kana obitha wa borithi akorwo akĩratha mũndũ na akorwo akĩũraga, agakorwo agĩkorwo kana agekora arĩ o wika peke yake akĩrũmanĩrĩra na watho, akĩoerwo makinya ma kĩwatho, ateti aya a na gũkũ ngathĩ cia igũrũ matarĩ handũ maroneka ona hanini. Na mwena-inĩ wake nake Murkomen nĩageretie gũkorwo agĩtheria ndeto ĩno, gũkorwo akĩyarĩrĩria akiuga atĩ Akenya nĩ makoretwo makĩnyita mĩario ĩrĩa akorirwo akĩaria mũgarũ na ũrĩa endaga gũkorwo akiuga. Na mĩario-inĩ ya Murkomen kana mĩario ĩno ya Murkomen nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũmithio mũno mũno na njĩra nene mũno nĩ Akenya o ũndũ ũmwe na maobitha acio ndakwĩra a borithi. Ndeto ĩrĩa yonekete kana ĩkoretwo ĩgĩtherema thĩinĩ wa video itiganĩte thĩinĩ wa nenda kana mĩtambo ya ũkinyanĩria. Thĩinĩ wa video ĩmwe ya video icio iragĩtherema ndagĩka ĩno, hena obitha ũmwe wa borithi ehumbĩte uniform kana matonyo ma borithi, na arakorwo akĩonekana akaiguĩka agĩkũmithia na njĩra nene mũno Murkomen mĩario yake ĩrĩa akorirwo akĩrekereria kiumia kĩhĩtũku, na agakiuga atĩ maya nĩ maheni matheri arakorwo akĩheana, nĩ kũhenania arahenania atĩ nĩ akorwo akĩrũgamana na borithi arĩa magĩkorwo makĩratha mũndũ ũrĩa wakorwo akĩoneka ta araingĩra thĩinĩ wa rũhonge o ruothe rwa borithi kana thĩinĩ wa ceceni o yothe ya borithi. Na akauga atĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩona mũtongoria ta ũyũ wa ngathĩ cia igũrũ mũno mũno, mũteti, agĩũka kũrũgamana na obitha o wothe ũroneka ena mahĩtia ma gũkorwo oragĩte kana akaratha mũndũ na agakorwo akĩũraga. Obitha ũyũ aronekana akiuga atĩ abitha o wothe ũngĩratha mũndũ acoke aikio ngono, amenye atĩ egũkorwo akĩrĩ o wiki tu agĩtindĩkana na watho, na akorwo agĩthiĩ nginya igoti-inĩ atindĩkane na watho akĩrĩ o wika, anene aya angĩ a thirikari marĩ oro haraya makĩmwĩrorera marĩ oro haraihu. Hena obitha ũngĩ wa borithi ũrĩa warĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard, na akauga atĩ ndakwenda gũkorwo akĩgweta marĩtwa. Akauga atĩ kana nĩakoretwo akiuga atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kĩnene mũno na gĩconoko kĩnene mũno mĩario ya mũndũ ta ũyũ ĩkĩrekererio nĩ minister. minister wa ũgitĩri. Na ũririkane ũyũ nĩ minister ũthomeire nginya ũhoro wĩgiĩ watho, atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno, na mĩario ĩno ya mũndũ gwĩtwo Murkomen ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoywo na ũritũ ona hanini, kana ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka, kana ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ maobitha o nĩ obitha o wothe wa borithi. Obitha ũyũ nĩ akoretwo agĩkũmithia mĩario ĩno ya Murkomen na akauga atĩ korwo mũndũ gwĩtwo Murkomen na atongoria arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa ngathĩ cia igũrũ nĩ marakorwo makĩaria mĩario ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ mangĩrũgamĩte na OCS wa Central Police Station gũkũ Nairobi ũrĩa wĩna cira mũndũ gwĩtwo Stephen Talam mena Constable James Mukwana arĩa mena thitango ya kũraga Albert Ojwang, atĩ korwo atongoria ta acio a ngathĩ cia igũrũ nĩ marakorwo makĩaria mĩario ĩrĩa yagĩrĩire ta mũndũ gwĩtwo Murkomen, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũgamana na andũ ta aya erĩ, makorwo makĩmanyita mbaru kana makorwo makĩmarĩrĩria nĩgetha cira ũyũ wao ũkorwo ũgĩgĩkinya mũthia. Obitha ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩaria na ngathĩti ĩno augĩte atĩ matigũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩario ĩno kana wendekithia ũyũ wa Murkomen, na akoria maabitha arĩa angĩ othe makorwo makĩhũga mũno na makorwo makĩrũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire, o ũndũ ũmwe na standing orders kana mawatho marĩa makorwo makĩrũmbũiya mĩrutĩre wĩra ya maobitha na makorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Jumamothi hĩtũku, thikũ igĩrĩ hĩtũku, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arĩ na mũcemanio mũnene mũno wa atongoria a ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa State House, na gwĩtuĩka atĩ gwĩtwo kwa atongoria a ngathĩ cia igũrũ cia rũhonge rwa borithi nĩ kĩonania atĩ andũ aya matirĩ na wĩyathi, no nĩ mararũmĩrĩra ũrĩa marerwo nĩ thirikari kana marakorwo makĩrũmĩrĩra ũrĩa marerwo nĩ atongoria a kĩũteti. William Kiambi ũyũ nĩ OCS wa kũrĩa mwena wa Engineer Sub County, nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ mũhari wa mbere gwa kahinda kanene mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩakorwo akĩrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ ga borithi na mũingĩ, no ndagĩka ĩno nĩakoretwo na ihinda iritũ mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩakorwo akĩiguithia mũingĩ atĩ borithi nĩo makorwo makĩrutĩra wĩra, na he mwaki arageria gũkorwo akĩhoria ya mĩario ya mũndũ gwĩtwo Minister Murkomen, na agakorwo ena kĩbarũa kĩnene mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩaiguithia a Kenya kana mũingĩ wa mwena ũcio atĩ borithi nĩ mũingĩ marakĩrutĩra wĩra. Thĩinĩ wa video ĩkoretwo ĩgĩtheremio thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, obitha ũyũ wa borithi wĩtagwo William Kiambi nĩaroneka akĩiguithia mũingĩ atĩ rũhonge rũrũ rwa borithi ti thũ cia a Kenya kana ti thũ ya mũingĩ, no nĩ andũ a kũrutĩra mũingĩ wĩra. Stella Cherono onake no obitha wa borithi na marakoretwo makĩaria hamwe na mũndũ ũgwĩtwo OCS wa Engineer Sub County William Kiambi. Nĩ akoretwo nake akĩrĩ mũhari o wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ ga borithi na mũingĩ. Onake nĩ akoretwo akiuga atĩ he bata maobitha othe a borithi makoragwo makĩrutĩra wĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, naguo mũingĩ mwena-inĩ wao mbere ya gwĩka maũndũ o mothe kana gũkorwo magĩkinyũkia makinya o mothe ta ma gũcina ta borithi ũguo na maũndũ mangĩ kana indo ingĩ cia mũingĩ, magakorwo makĩamba gwĩcũrania na kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno, tondũ thutha hihi wa gũkorwo magĩcinanga ta borithi kana indo cia mũingĩ rĩ, thutha ũcio rĩ, nĩa makũmarutĩra wĩra? Indo ici rĩ, nĩ ikuoneka ingĩ cia kũmarutĩra wĩra? Nĩ kĩũria arakorirwo akĩũria ma andũ kana arakorirwo akĩũria mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Engineer Sub County. Hena maobitha angĩ a ngathĩ cia igũrũ makoretwo makĩaria na makorwo makĩaria na ngathĩti ĩno, makarekereria mĩario yao, makauga atĩ mĩario ya Murkomen o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ marĩ thĩinĩ wa thirikari ya kũmenereria rũhonge rwa borithi ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoywo ũguo marakĩaria, kana ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ maobitha a borithi, na kũringana na watho o ũndũ ũmwe na mathomo ma borithi, mũborithi o wothe abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra mũcinga wake angĩkorwo njĩra iria ingĩ ciothe angĩhũthĩra nĩ ciarema ogĩa biũ, na akona atĩ muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ kana muoyo wa andũ angĩ wĩ hatĩka-inĩ, na nĩ abatara gũkorwo akĩũgitĩra. Hĩndĩ ĩyo noguo tu angĩkorwo akĩhũthĩra mũcinga wake, akorwo akĩratha hihi mũndũ ũrĩa ũrakĩoneka akĩrehe ũgwati kana akĩiga muoyo wake na muoyo wa andũ arĩa angĩ ũgwati-inĩ. Nĩ kũringana na mwarimũ wa tene wa rũhonge rwa GSU wĩtagwo George Musamali, ũrĩa warĩtie na kauga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra mũcinga nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ ikinya rĩa mũthia biũ biũ harĩ obitha o wothe wa borithi hĩndĩ ĩrĩa akorwo akĩng'ethanĩra na mũtino kana hĩndĩ ĩrĩa akorwo akĩng'ethanĩra na ũndũ o wothe ũramũrehere ũgwati thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria. Alright, niwe mũhũri wa biacara wĩ mama mboga mama nduka ũndũ ũmwe nawe ũkoragwo wĩna biacara nini, ndũkamake tondũ angĩkorwo biacara yaku nĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ, nĩ ũbatara ũkorwo ũkĩmĩ boost. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, wĩgwatĩre ngombo kuma kũrĩa kwa M-Shwari. Marakwĩra nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, ũrabatara kuoya thimũ yaku wĩtie ngombo ĩno ya M-Shwari, nĩ nginya ciringi 250,000, wakorwo ũkĩambatĩria biacara yaku ĩkorwo nĩ cokete thĩ. Na ndũkamake, hatirĩ maũndũ maingĩ ũrabatara, no thimũ yaku, gũtirĩ fomu ũraiyũria, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ gũkorwo ũkĩũrio ciũria, aca macio. Macio mothe gũtirĩ ũndũ ũgwĩka. Ũrĩa ũbatara no thimũ yaku, mbia ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku na ũkamũkĩra ngombo ya nginya a quarter of a million Kenya shillings. Icio nĩ ciringi 250,000. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road tũrakwenderia 445,000, na kuo Matu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Ĩ hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru? Ũka Jordan Driving School, ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ, ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoingwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676, kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi, wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Ushindi, the legend amerudi kung'arisha. Ushindi, to the sparkle in the clean. Ushindi power, uchafu haina power. Nguo chafu chafu, chafu chafu, Ushindi now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Ushindi. Alright, unabatara ũkorwo ũkĩgitĩra mũciĩ waku ũmũthĩ nĩ indo cia kwĩhokeka kuma kũrĩa kwa Informed Systems Limited, aya mena indo ciothe cia ũgitĩri. Ũhoro wĩgiĩ electric fencing nĩ magũthondekagĩra wega mũno. Either we wĩna thitima cia Kenya Power, ndũkamake wona wakinya kũrĩa kwa Informed Systems Limited, magũthondekera indo ciothe ciĩgiĩ ũgitĩri. Mena indo ciothe hama iria cia kĩrĩu, magakorwo magwĩkĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku. Ũhoro wĩgiĩ siren kit mena cio. Ũhoro wĩgiĩ thogora ũcio nĩ ũbacĩrĩirwo wega. Ũhoro wĩgiĩ equipment o hamwe na labor, magakũrehere indo gwaku mũciĩ na magagũthondekera mũciĩ wa 40 by 60 magwĩkĩra na ciringi 75,000, 40 by 8 magwĩkĩra na ciringi 85,000. Gĩkorwo na mũciĩ waku wa 50 by 50 by 100 nĩ ciringi 100,000 peke yake, 100 by 100 nĩ ciringi 120 peke yake. Mena indo ciothe nginya cia firefighting hamwe na fire alarm na icio ciothe. Wakinya kũrĩa kwa Informed Systems Limited, maũndũ maku makorwo maikarĩte wega, tondũ ũgitĩri nĩ ũrabatarania thĩinĩ wa mũciĩ waku na maũndũ maku magĩkorwo maikarĩte wega. Reke tũkinye kũrĩa kwa Nice, kũrĩa kwa Nice Extra Premium. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno ũratigĩrĩra atĩ we na bamĩrĩ yaku nĩ mwakorwo mũkĩamũkĩra mũtu mwega mũno. Mwathondeka ngima kana wakorwo ũkĩruga ngima, wona warugĩra bamĩrĩ yaku ngima, ngima ĩna cama wega. Na ũyũ wona mwana kana wona mwarĩa ngima ĩno ya mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium, ũgakorwo ũkĩmenya atĩ we, ciana ciaku na bamĩrĩ yaku nĩ mwakorwo mũkĩamũkĩra vitamins na minerals na thogora wĩ thĩ o gĩa biũ. Wakinya harĩa nduka-inĩ, getia mũtu wa Nice Extra Premium nĩgetha we na bamĩrĩ yaku mũkorwo mũgĩkenera ngima ĩrugĩtwo na mũtu ũyũ, mũtu mwega mũno, mũtu wĩna cama mũno mũno. Tũkinyĩrĩirie makinya othe we, kameme kayo ka mũingĩ, tũtigakũrekia othe we, kameme kayo ka mũingĩ, kameme, kameme. Marĩa me ngathĩti-inĩ. Ũmũthĩ. Alright, tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ, twambe tũrĩkie na ngathĩti ĩno ya The Standard, harĩa ndakorwo ndakũhutĩria rũgano rũu rwĩgiĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ maobitha magĩtiganĩte a ngathĩ cia igũrũ ũhoro wĩgiĩ minister wa ũgitĩri mũndũ gwĩtwo Murkomen. Nĩ makoretwo makĩregana na mĩario yake ya kũhũra rithathi mũndũ o wothe ũkuoneka akĩenda hihi kũingĩrĩra borithi o yothe, kana ceceni o yothe ya borithi. Tũkĩrĩkia na ndeto ĩno, kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri etagwo Chris Otieno, arauga atĩ mĩario ya Murkomen nĩ igeria rĩa kũguoyohia na gũkiria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na makĩendekithia ũtongoria mũkinyanĩru. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Rũgano rũu rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, karatathi ka mbere rũgatambũrũkio karatathi ga kana o ũndũ ũmwe na karatathi ga 10. Rĩu kwĩna riboti ĩrekereirio nĩ mandagĩtarĩ ĩrauga atĩ Boniface Mwangi, ũririkane Boniface Mwangi akoretwo thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Kenyatta, kũragĩtuĩka atĩ meciria ma Boniface nĩ marĩkĩtie gũkua ona gũtuĩka ngoro yake no ĩrakĩhũra. Boniface Mwangi ũyũ nĩ mwendia wa mask wakorirwo akĩhũrwo rithathi mũtwe na ahũrirwo nĩ obithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũmenereria njũragano cia borithi gũkũ Nairobi kũrĩ tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ nĩ thikũ cigana ũna hĩtũku. Na kũringana na mwaria wa bamĩrĩ wĩtagwo Emily Wanjĩra, augĩte atĩ mandagĩtarĩ nĩ makorirwo makĩrekereria riboti maramera atĩ ona thengia ya gũkorwo atĩ ciĩga icio ingĩ cia Boniface Mwangi nĩ irakorwo ikĩruta wĩra, meciria make nĩ marĩkĩtie gũkua, matiraruta wĩra ona hanini. Na Wanjĩra araragia mũthenya wa ira na andĩki a mohoro, no nĩ thutha wa bamĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi gũkorwo magĩcemania na mandagĩtarĩ marakorwo makĩheo ndeto ĩno kũragĩtuĩka atĩ meciria make matiraruta wĩra, na nĩgetha mũndũ akorwo agĩtangathwo atĩ nĩ akuĩte ogĩe biũ, akorwo akĩrorwo kana ngoro yake nĩ ĩrahũra. Koguo ngoro ya mũndũ ĩgĩkorwo nĩ ĩrahũra na ici ingĩ itiraruta wĩra, mũndũ ũcio ndakoragwo agĩtangathwo kana ndakorwo agĩtuĩka atĩ nĩ akuĩte. Na Boniface Kariuki arathirwo kũrĩ tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ. Nendagia mask ciake gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ kwarĩ na mũrũrũngano, na akĩguthũkio kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa akorirwo agĩtũra thĩinĩ wa ICU, agĩkorwo agĩkĩrwo macini-inĩ. Ciakinya thaa 2:50 cia ũtukũ mũthenya ũcio wa tarĩki 17 nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Boniface akorirwo agĩtwarwo thĩinĩ wa theatre na agĩkorwo akĩrutwo icunguruma imwe cia rithathi iria ciahatĩte thĩinĩ wa mũtwe wake thutha wa kũrathwo nĩ borithi kana nĩ obitha wa borithi. Nĩ acokire agĩcokio o theatre kũrĩ Jumaine ya kiumia kĩhĩtũku tarĩki 24. Ĩyo rĩu nĩ rita rĩake rĩa kerĩ gũtwarwo kũrĩa theatre, na agĩtwarwo theatre rita rĩa gatatũ nĩgetha agekwo surgery rita rĩa gatatũ kũrĩ mũthenya wa gatano kana Jumaa kiumia kĩhĩtũku tarĩki 27. Mandagĩtarĩ makiuga atĩ nĩ mageretie ũrĩa mangĩhota, no no gwakoretwo gwĩtigara icunguruma imwe cia rithathi thĩinĩ wa mũtwe wake. Mũthenya wa ira nĩguo onake Boniface Mwangi, kana nĩguo mandagĩtarĩ marakorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri marauga atĩ Boniface Mwangi meciria make nĩ makuĩte. Na kũringana na mwaria wa bamĩrĩ Emily Wanjĩra, augĩte atĩ Boniface akorirwo akĩrathwo na mũcinga mũthemba wa 12 gauge shotgun. Ũyũ nĩ mũcinga kũratuĩka atĩ ũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ andũ arĩa mathiaga kũhĩta nyamũ cia gĩthaka, arĩa makoragwo magĩthiĩ gwĩkenia na kũratha nyamũ cia gĩthaka, na angĩ magakorwo magĩthiĩ gwĩka sport kana gwĩkenia na mũndũ ũcio ma kũratha nyamũ cia gĩthaka makĩhũthagĩra mũcinga ũyũ ũragĩtwo 12 gauge shotgun. Na kũragĩtuĩka atĩ bamĩrĩ ya Boniface ĩna kĩeha tondũ ndagĩka-inĩ ĩno bill ya thibitarĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra mũno mũno, ĩkinyĩte 3.3 million Kenya shillings, kũrĩa marauga atĩ o mũthenya o mũthenya bill ya Boniface ĩrakorwo ĩkĩambatĩra na mũigana wa ciringi 180,000. Reke tuoe ngathĩti ya The Daily Nation, karatathi ka mbere. Rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ rũcenjetie mũbango mwerũ kana nĩ rũrekereirie mũbango mwerũ wa ũrĩa mathukuru magũkorwo magĩbangwo kana magĩkĩrwo kana magĩkĩrwo thĩinĩ wa ikundi-inĩ ĩyo ĩtagwo grouping kuma January kana kuma mweri wa mbere mwaka tũrorete mwaka wa 2026. Na hau kabere tũrakoragwo twĩna ikundi inya cia mathukuru ma secondary schools iria iretagwo national schools, extra county, county ũndũ ũmwe na sub county. Na rĩu ici ciothe nĩ igũcenjio, ciretagwo cluster 1 kana gĩkundi kĩa mbere, cluster 2 na cluster 3 na cluster 4. Thukuru iria ciothe irakorwo ciĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa national schools cigũkorwo igĩtwo cluster 1, cia extra county cigũkorwo igĩtwo cluster 2, cia county schools igũkorwo igĩtwo cluster 3, nacio cia cluster 4 nĩcio cia sub county secondary schools. Na mogarũrũku maya magũkorwo makĩanjia kũruta wĩra kwambĩrĩria mweri wa January mwaka tũrorete wa 2024. Na ũririkane ndeto ĩno yakorirwo ĩkĩrehwo kana yakorirwo ĩkĩendekithio nĩ Presidential Working Party on Educational Reforms. Ĩno nĩ riboti yakorirwo ĩkĩrekererio na gĩkundi kĩu gĩakoretwo gĩkĩruta wĩra wa gũthũrima ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra wa mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na arutwo arĩa magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru cia senior schools mabataire gũkorwo magĩcagũra gatagatĩ ka mathomo maita matatũ. Hena ithomo rĩa mbere rĩretwo STEM kana Science, Technology, Engineering and Mathematics. Ya kerĩ kana ithomo rĩa kerĩ kana mathomo ma kerĩ nĩ Social Studies and Arts, kana mũrutwo eke mathomo ma gatatũ maretwo Sports and Sciences. sciences. Na thukuru cia cluster 1 cirĩkorwo cigĩthomithia mathomo macio mothe macio maretwo STEM hamwe na macio mangĩ merĩ, na gwĩtuĩka atĩ nacio ici ingĩ thukuru cia cluster 2, 3 and 4 magakorwo magĩthomithia mathomo merĩ tu manyihĩte mũno harĩ mathomo macio mothe. Tũkĩrora kwa mũhiano thukuru wĩtagwo wa Kangarũ Secondary School wĩ kũrĩa mwena wa Embu, ũrĩkorwo ũgĩthomithia mathomo maya mothe nĩcio iria tuona gĩthũngũ pathways harĩ rungu rwa ithomo rĩa STEM harĩ kana ithomo rĩa STEM rĩrĩa rĩna subject 14, kana combination 14. Reke ngũtarĩria haha wega, combinations 14. Gũkũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũrutwo wona athiĩ thĩinĩ wa thukuru ĩno rĩ, no akorwo agĩcagũra gwĩka combination kana acagũre mathomo marĩa akwenda marĩa makoretwo magĩbangwo thĩinĩ wa ikundi 14. Mũrutwo agakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thukuru ũcio agathoma kwenda mathomo marĩkũ matatũ. Wona ma acagũra mathomo matatũ, akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa combination fulani. Na mathomo ma social sciences nĩ mathomo 9, na mathomo ma arts and sports sciences nĩ 10 kana nĩ subject 10. O combination ĩna subject ithatũ, kũrĩa mũrutwo arĩkorwo agĩthura mathomo matatũ. Na kũringana na wendekithia wa ministry ya gĩthomo kana rũhonge rwa gĩthomo, arutwo arĩa magakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru ici, 60% kana gĩcunjĩ kĩa 60% magakorwo magĩka mathomo ma STEM, 25% kana gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa arutwo acio othe arĩa nĩ makĩria ma mirioni 1.2 magakorwo magĩthomera mathomo ma social sciences, nao arutwo gĩcunjĩ kĩa 15% magakorwo magĩthoma mathomo maretwo art and sport sciences. Na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkĩria na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, he rũgano ngwenda tũkorwo tũkĩrora haha atĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ rĩu jeshi nĩo marĩkoragwo makĩgũrĩra irio ciao cia kũrĩa. Hihi nĩ kũringana na wendekithia wendekithĩtio nĩ thirikari, kũrĩa thirikari ĩrauga atĩ nĩrenda gũkorwo ĩkĩnyihanyihia mũhũthĩrĩre wayo wa mbeca. Koguo ũrĩa jeshi marakorwo makĩheo irio na hau mbere, mũtaratara ũcio ũrarĩka ũmũthĩ ũtukũ. Kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, mũjeshi wothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya arĩkorwo akĩrĩha nĩgetha akorwo akĩrĩa kana arĩkorwo akĩrĩhĩra irio ciake thĩinĩ wa mũtaratara ũretwo pay as you eat, pay as you eat. Mũjeshi agathiĩ na mbeca akarĩha akarĩa. Na hau mbere marakoretwo makĩheo mbe makana makoretwo makĩheo irio nĩ thirikari ya Kenya. Na kũrĩa guothe mabũrũri mothe ma thĩ marĩa makoragwo mena jeshi, gũtirĩ kwaiguĩka kũndũ mũjeshi o wothe aregũrĩra irio. Jeshi ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩaka yothe ĩrĩa twanakorwo na nginya thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ kwanakorwo kwĩna jeshi, jeshi maheagwo irio nĩ thirikari. No kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, jeshi a Kenya nĩo marĩgũragĩra gĩa kũrĩa. Ũguo nĩguo kũrĩ. Wakamwĩre tuge mohoro ma thaa 1 na gũkũ.